Kĩharo-inĩ gĩa Koimbĩ wadi-inĩ ya Wangũ Kĩharũ nĩkuo mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau agomanĩtie mũingĩ na maabithaa wathani wa matũũra gũthugunda njĩra cia kũhĩtana na ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi iria njĩkĩrĩre mũkana. Mũcemanio ũyũ ũhete mũingĩ mweke wa kũheana marĩtwa ma arĩa mendagia njohi njĩkĩrĩre mũkana na bangi kũrĩa marĩtwa macio mandĩkĩtwo na kũneanwo kũrĩ rũhonge rwa wathani wa matũũra. Mũnengere riboti ĩno nĩgetha na niĩ mbica ĩrĩa ndahũra ya indo ici niĩ after 14 days okorwo matigakorwo mekĩte ũndũ aya nĩ niĩ ngathitanga na ngurubu yakwa. Kamau augĩte ĩno noyo njĩra ya kũhĩtana na arĩa marendia ndũgũgio ici kũringana na watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ president na mũnini wake. Okorwo nĩ tũkwenda kũnina njohi matũũra-inĩ maitũ no nginya andũ arĩa atumia ao athuri ao ciana ciao amamawe na agukawe na maithe manyuaga njohi na bangi mambe morio kuria maguraga njohi tondu angĩ mumagĩraga kũu mĩciĩ kũrĩa maragũra. Twaigua njohi ĩyo njũru ĩtũmaga ciana citũ citigathome, athuri makaga kũiga mĩciĩ yao, athuri kana mũtumia rĩu nginya atumia nĩ maranyua makariganĩrwo nĩ twana. Arĩa twaranĩirie nao makiuga endia ndũgũgio ici makoretwo makĩnina rũrĩrĩ. Mambo ya pombe ni mambo baya sana na imeharibu vijana wetu, and it is now time we say no. Hii ni wakati tuseme hapana. ACC na watu yako, nimesikia wewe unaongea Kiswahili sababu hujatoka hii eneo, lakini ujue hii eneo tuko na shida. Kwa hivyo utusaidie na kata kidogo, usishirikiane sababu hii lugha yetu tunaongea hapa, watu wetu imeisha, watu wetu imeharibika. Sisi wasichana wadogo hatuna hata familia hata boma. Twaigua njohi tugaga no cibũ no borithi no MCA nĩ thĩna witũ ithuothe andũ aitũ thĩna ũyũ no ũthire no ũthire biũ nĩ tũgũthiĩ kũũnina angĩkorwo nĩ niĩ ndũgamĩte haha no ngangĩrĩ mũru ndĩ mũrũngarũ. Nimechukua majina yale ambayo mmeweza kupeana hapa. You have given these names voluntarily. It is our responsibility as a security agency to investigate these names and the people that are involved in this to the end. And of course, after a thorough investigation, we are going to proceed and arrest these people. Immediately after arresting them, we are going to take them to court. It is our responsibility as police officers. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.